Ndakunyita ũgeni na ngwĩre karibu thĩinĩ wa channel yaku wendete ya Ithendu TV. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku ya mwanya ya Kabirũ Karũngĩrĩru, tũkĩgeria kũrũngĩrĩra ũndũ ũmwe na kũgonyora maũndũ marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ ma ũteti, wonjoria na maũndũ maingĩ matiganĩte. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩragũkinyĩra na njĩra ya mwanya kuma nyũmba ĩmwe ya mbeũ njĩthĩ na arĩa makoragwo magĩkuruhania na maũndũ ma nenda cia ũkinyanĩria mũciĩ-inĩ wa Naikuru, nĩyo Baraza Media Lab. Tirĩ ũndũ tanganja, tũkĩrĩ na mũgeni wa mwanya kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, ũrĩa nĩ ngũthi thĩinĩ wa ũteti, na nĩwe tũgũgĩkorwo tũkĩgĩa gĩikaro nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũmũrĩka maũndũ mamwe marĩa marakorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru o ũndũ ũmwe na bũrũri mũgima. Mweshi. Yes. Kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru, Saimo. Karibu sana. Thank you. Gwe kanya kau ũkĩgeithie mwĩroreri. Thengiũ mũno. Nĩ ngwenda kũgeithia eroreri aitũ othe kũrĩa marũma, na mũno makĩria nĩ ngwenda kũgeithia mbeũ njĩthĩ na ndĩmere nĩ rĩciria rĩega rĩa gũkorwo mwĩna rambu ĩno ĩretwo Baratha, nĩgetha mũhote gũkinyanĩria iroto cianyu, na oho no nyende kũmũ encourage nĩ ũndũ mwega na mũthiĩ na mbere, ona nĩgetha mũkahũra msasa thirikari ĩno. Na nĩ thengiũ, rekei tũnyitanĩre na nĩ ngwĩhoka ona inyuĩ nĩ mũkũ participate. Thank you. Karibu sana, Muheshi. Tabarĩra itũ twamĩhe rĩtwa ya Kabirũ Karũngĩrĩru, tũkĩgeria kũrũngĩrĩria maũndũ marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na kaunti ya Naikuru. Na twambĩrĩrie na kaunti ya Naikuru. Wĩ mwonjoria, wĩ mũikari, wĩ mũciari o ũndũ ũmwe na mũteti na mũtongoria kuma kaunti ya Naikuru, na no ũkĩũĩ maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩhanĩka ica ikuhĩ. Nĩ tuonete kũrĩ na kĩrĩro gĩa kĩharo kĩa Afraha. Hihi ndeto ĩno, we wĩ ta mũtongoria ũmwe wa Naikuru, nĩ wĩiguĩte atĩ kũrĩ na ithugunda rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ gũkorwo cigĩakwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa Afraha Annex? Thengiũ mũno, Simon. Toguo woiga, njĩtagwo Assumpta Wangũi wa Mũirũrĩ, ndĩ mwonjoria, mũikari, mũteti thĩinĩ wa Nakuru County. Na nĩ ma toguo wagweta ũhoro wĩgiĩ Afraha Stadium, ũngĩkona handũ hena ndogo rĩ, hena mwaki. Koguo rĩrĩa maraikirie nenda-inĩ ũhoro ũcio wa kũneana kĩharo kĩu kĩa Annex kĩa Afraha make nyũmba cia thogora wa thĩ, na maracoka mara pull down message ĩyo, hĩndĩ ĩrĩa andũ a Naikuru tũronire na tũranegena mũno wiki ĩno, tũtikoretwo na shughuli ingĩ tiga ũhoro wa gwĩka ũtuĩria na kwaria igũrũ wa kĩharo kĩu. Nĩma county government nĩ ĩthugundĩte gũ sacrifice kĩharo gitũ, gũ sacrifice kũrĩa ciana citũ cithakagĩra, gũ sacrifice kũrĩa makanitha maitũ maharagĩrĩria mĩcemanio mĩnene, ciũngano, ciũngano, na kũrĩa tũnyitaga ũgeni ahunjia kuma na nja, tondũ nĩkuo gũkoragwo kwĩna kĩharo kĩariĩ na kĩngĩhota gwĩka maũndũ ta macio manene. Ũguo rĩrĩa gavana witũ ara sacrifice kĩharo kĩu, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩneanwo hatarĩ na consultation of the county government, nĩ tũraiguire tũtarĩ akenu. Na nĩ ma wanjũria kĩũria kĩmwe, kana nĩ njiguĩte na kana nĩguo kũrĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, handũ hothe hena ndogo, Caimo, Menya hena mwaki. Hena mwaki, na rĩu nĩ itho ũhorie mwaki One. kana ũmenye ũrĩa ũgũikarania naguo kana gĩthaka gĩkĩhĩe. Hihi we ũrĩ ũmwe wa atongoria kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, itua rĩu kana ithugunda rĩu rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Afraha Annex, nĩ ũkuona tarĩ ũndũ wagĩrĩire? Niĩ hakwa nĩ ndũrĩte ndeganĩte na ũhoro wa nyũmba cia thĩ, tondũ ĩyo niĩ ndanjĩrĩirie kuga tene o rĩrĩa maugire mena ũhoro ũcio wa affordable houses, it is a scam. Gĩtũmi nĩ tondũ ta rĩu rĩ, Afraha rĩ, nĩ mũgũnda wa thirikari. Nĩ megwaka nyũmba icio, no twende kũmenya atĩrĩrĩ, the management, who is the man, who, which is, who is the manager of that affordable project? No ũrĩ collectaga mbeca, tondũ no cirakĩrĩhwo. Nyũmba ici maraka na payslip ya mũndũ, and who is the beneficiary of these houses? Na wa mũico rĩ, nyũmba icio ciakwa, tondũ igwakwo mũgũnda-inĩ witũ wa thirikari rĩ, irateithia mũkenya atĩa? Tondũ nyũmba iria ciakirwo harĩa Bondeni, just a few kilometers or maybe 1 kilometer and a half or so iria ciakirwo harĩa Ford. Nyũmba icio citikaragwo nĩ andũ a Kenya, cikaragwo nĩ communities from outside the country. They can go and confirm. Ũrĩa ũkwenda gũthiĩ gũ confirm no athiĩ. Atĩrĩrĩ mheshimiwa, nyambe ngũrenge na mĩario. Nĩ kuga nyũmba iria cia harĩa kĩanda Bondeni cikaragwo nĩ raia a kuma mabũrũri mangĩ, no ti Mũkenya? Ĩ, matarĩ maitũ. Nĩ ũkwenda ngũtware? Ũkwenda tũgathiĩ rĩ? Wĩna ũma na ndeto ĩyo? Ndĩrakũria, ũkwenda tũgathiĩ rĩ, Saimo, rũciũ rũcinĩ, nĩgetha ũnyitithanie rũgano rũrũ na rũrĩa ũkoya rũciũ? Ona no wĩtware tondũ Ford ti kũnene. That is what it is. Andũ acio maikaraga kũu, ona nĩ tũranagia atĩrĩrĩ, maikaraga kuo, agenda yao ĩrĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa Nakuru County? Meaning even the security itself ya Nakuru County ĩna gathĩna, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkareherwo mũndũ ũtoĩ na ndũĩ kĩhumo na ndũĩ oka gwĩka atĩa, onawe nĩ wagĩa na wagagu. Tũkiuge ona security ya Nakuru County rĩ, twĩna wagagu angĩkorwo kũrĩ ũkaga andũ tũtaramenya nĩ akũ. Rĩu ningĩ nĩ marenda gwaka nyũmba icio, rĩu ningĩ marehe andũ a mũthemba ta ũcio. Tuge atĩrĩrĩ, affordable houses are not meant for Kenyans, na gũtirĩ na baida mũkenya arona. Koguo rĩ, kũbora mĩgũnda itũ ya county government na kana kũgũbora mĩgũnda itũ ta bũrũri wa Kenya itũ, ithuĩ ta andũ arĩa tũrĩhaga ucuru, nĩ baida ya mũndũ binafsi. Ti ũndũ. Koguo nyũmba icio nĩ igũkorwo ciĩna landlord. Nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ, who will be managing those affordable houses? Mbeca iria iriumaga kuo rĩ, cirĩthiaga kũ? Mũndũ ũrĩa ũboretwo pay slip rĩ, baida yake nĩ kĩ? Because no kũhinyĩrĩrio mũndũ ũcio arahinyĩrĩrio, ciana ciake ikaga gũthoma, gwake makaga kũrĩa ũrĩa angĩenda, in the name of atĩ gwaka nyũmba affordable. Affordable for who? My big question is, affordable houses for who? Na ithuĩ Nakuru County tũtiranindi gwĩciria, tondũ twĩna case study, twĩna nyũmba ciakĩtwo na ikarĩka, na twĩna ũira mũiganu atĩ nyũmba icio itiratũteithia ithuĩ ta aikari a Nakuru. So mangĩoya kĩwanja kĩngĩ gĩake gitũ gĩa ciana kĩa mĩbira handũ ha gwaka maũndũ marĩa tũrenda. Gavana ithe ndaraugĩte mũthenya ũngĩ atĩ gũgwakwo kĩharo international. How? Where? Ta nĩ atwĩre international ĩyo araka kũ, ka ena mũgũnda ũngĩ na gũkũ Lake Nakuru na kũu mĩtĩ-inĩ ũrĩa arenda gwaka kĩharo kĩu kĩa international. You know she's joking. No, Muheshi, atanauga ũguo ĩ, juzi nĩ tũronete nĩ ararĩ thingira wa iregi na amwe aikari a kaunti ya Nakuru, na maracemania kana maragĩa na gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri, na mamwe ma maũndũ marĩa makorirwo makĩarĩrĩrio nĩ kwĩranĩrwo atĩ kĩharo kĩa Afraha nĩ gĩkũnengerwo maabithaa aitũ a KDF nĩguo makorwo magĩgĩaka na gĩkinyanĩrie ikĩro iria cibatiĩ. Then mũthenya ũmwe thutha wa kuma kũrĩa nĩguo gwagĩcokire gũgĩtumũka ndeto atĩ kĩharo gĩkĩ nĩ kĩroywo nĩguo gĩakwo nyũmba cia thogora wa thĩ. Nĩ kuga atĩ aikari a Nakuru matirĩ na manyũmba ma gũikara, nĩkĩo marakĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ, kana? Number one, Simon, andũ arĩa mathingite thingira wa iregi nĩ arĩa marĩ orote, koguo nĩ arĩa thirikari yendaga, arĩa mainaga rwĩmbo rwa thirikari, arĩa mathiaga kũhĩtũkia agenda ya thirikari. Koguo rĩ, ona no makorwo moimĩte kũndũ kũngĩ, I want to believe matiaumĩte Naikuru, tondũ thirikari ĩno nĩ twamenyire nĩ yamenyerire gũ transport na kũrehe andũ arĩa mekwĩtĩkanĩria na agenda yao. So I want to say, arĩa mahĩtũkirie ti a Naikuru. Kĩharo kĩu nĩgetha gĩakwo rĩ, twagĩrĩire gũkorwo twĩna public participation. Mũingĩ Ti ũkorwo ĩrĩa ĩrekwo ũgĩkuruhanio. State House. Hakuna public participation ya State House. Ulisikia wapi? Public participation nĩ Atĩrĩrĩ. ĩrehwo na akorwo nĩ kũrĩa kĩrĩa City Hall, City Halls. Ũrenda kuga Itherũ rĩu public mena rĩo participation ĩrĩa tũtirenda. ĩkĩtwo ya kĩharo gĩkĩ ĩkĩirwo State House? E, nĩkuo marekĩire. Githĩ towe wauga o rĩu thaa ici atĩ nĩ mararĩ kuo na maratangatha ũrĩa marenda kũrĩkia gĩkĩ maraka, na mara the following day marahĩnjĩrĩria kwaria ũhoro wa affordable houses. It is self explanatory. Yes, that was the agenda for people who doesn't come from this county, na koguo mokĩte nĩgetha mahĩtũkie agenda ya mũndũ personal. I want to tell government of this county, Susan, Nakuru ti kwanyu, Nakuru ti yaku, neither is Nakuru a family property. Nakuru is for all of us. We are the people to say kiria turenda Nakuru na kiria tutarenda. Koguo number one, tutirenda affordable houses cia mundu kiumbe in the name atĩ nĩ cia Wanjikũ. Angĩkorwo nĩ cia Wanjikũ, tũrenda kuona Wanjikũ maihũrĩte bonde icio ndĩku ũhamurithĩtie acio mekuo, tondũ nĩ tũĩ ti andũ a gũkũ Naikuru. Secondly, nĩ ndĩrenda kwĩra governor, public participation ti ya UDA. Public participation is for all of us from different political parties or angles, also even Nakuru business people, so that we can reason together and agree atĩ pay slip ya mwarimũ nĩ ĩkũrutwo. Nĩ ũramenya nyũmba ici cia affordable houses nyonaga tarĩ cia kũgũrũka. Ciagũrũka nĩkĩ? Atĩ ciagũrũka nĩkĩ? Ũtinie mbeca cia mwarimũ mũhiku, ũmũtinie mbeca ciake, ũthiĩ ũkamwakĩre nyũmba, ũmũrute kwa mũthuriwe. Koguo ĩra promote divorce or what? Ĩndũ amũruta kwa mũthuriwe tondũ wakĩmwakĩra nyũmba na nĩ ũrenda agĩthame athiĩ kuo, koguo aume kwa mũthuriwe. Mũthuriwe nake akĩrwo nyũmba, akĩrutwo kũu kwĩ mũtumia wake, atwarwo. What is this? Ũrenda kuga Is a nyũmba scam. Ũrenda kuga nyũmba ici no cicũngĩrĩrie ndigano thĩinĩ wa Akĩrĩ kuo mĩciĩ? Kũrĩ akĩrĩ guo kũrĩ. What are these houses promoting actually? Atĩ na matindage magĩthiĩ kũ launch, mũtumia ũrĩa wa launchaga anga kĩganda kĩrĩkũ nowe ũrathiĩ Nairobi kũ launch affordable houses, nowe mararĩa mbembe na kũu na president barabara. I mean, mũtumia ũmwe nowe ũngĩka maũndũ mothe Kenya? Kaĩ we ũtarũmagĩrĩra nenda? Atĩrĩrĩ, And you Mweshi. know, I love how the young men and women are doing this in this country. Maigĩrĩtie thirikari ĩno heo nginya ndĩmenyage ĩkĩhenania, tondũ no nginya marĩnyitwo. O ũrĩa wothe mekũhenania, no nginya marĩnyitwo. I'm happy, by the way. Niĩ ngoragwo ndĩ mũkenu hĩndĩ ciothe. Maũndũ macio marekĩka nenda-inĩ nĩ mega. Tũgĩtiriha na ũhoro ũyũ wa Naikuru we. Tũtinatiriha. Ĩhĩ, ndĩrenda tũingĩre ndereti-inĩ ĩngĩ, no tũtanaingĩra ndingwenda ũnjokerie kĩũria gĩkĩ kĩmwe. Kũringana nawe, ndaigua ũkiuga nĩ ta let the people decide, reke andũ metuĩre itua rĩa kĩrĩa Nakuru is mekwenda. for all of us. Kĩharo kĩa Afraha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ũrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũmĩka, kũngĩkorwo ithugunda rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩkinyanĩra na nyũmba cikorwo cigĩakwo kũrĩa cia thogora wa thĩ, mbeũ njĩthĩ arĩa mekuruhanagia na ũhoro wa mĩthako ĩtiganĩte, what next? Marĩkoragwo magĩthakĩra kũ? Gĩtirahĩtũka. Ũkũiguĩte kũ nĩ kĩrahĩtũka? Kĩrahĩtũka twĩkũ? No akorirwo nĩ gĩa gwa kĩhika. Ĩĩ. Wĩna No gĩkorwo nĩ kĩa andũ a Naikuru, I want to tell you for free, nĩ gĩkũ no ngakĩhĩtũkire moragĩte andũ aingĩ mũno, because ndũrĩ hĩndĩ ũngĩoya kĩharo kĩrĩa gĩtigarĩte gĩa ciana na nĩ marakwĩra no ndũrenda gũthikĩrĩria, tondũ we agenda yaku nĩ contract, contract ya mwaki wa nyũmba icio, supplier wa material cia nyũmba icio, right, and grabbing the land, tondũ finally mĩaka ĩgĩthianga mũgũnda ũcio ũgakorwo wĩna wĩ wa mũndũ. Wĩ wa mũndũ kĩũmbe. We in the name of affordable houses. And let the Kenyans hear and understand, nyũmba icio ciothe cia affordable houses where they are at one given time, mũgũnda ũcio ũgakorwo wĩ wa mũndũ kĩũmbe, nyũmba icio cigakorwo ciĩna landlord. Kũrĩ mũndũ ũkarĩrĩra kĩoro na arĩa angĩ manyitwo nĩ depression. Na ũmenye depression nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ aciari arĩa mararengwo mbeca, and especially teachers, matirakinyanĩria mabataro ma ciana ciao yani ona mati there before the salary was not enough. Rĩu ningĩ nĩ waingĩra thĩinĩ wa payslip. You are subjecting those families to all sorts of mathĩna ma mwĩrĩ matongoretio nĩ depression. And you know depression Is either death or madness. Kona mwarimũ nĩ ayoya mbagi, nĩ anjĩrĩria kũrogota maratathi gũkũ akiugaga nĩ kĩrathi arathiĩ, ti kĩrathi. Age ũguo mũkĩmwetha, mũkĩmwetha, he has killed himself, tondũ mũhuko ndũramwĩtĩkĩria. Ciana nĩ iradimandi na nĩ arona nĩ akinyire mũico. Why are you subjecting Kenyans to such kind of depression? We are saying no. Na kĩharo kĩa Afraha, Saimo, no mũhingire ici macini na mũmenye mwahinga ciana citũ ciĩna thimũ, na mũmenye ona mwakiria ciana citũ, ona ithuĩ na tũraumĩra. Kĩharo kĩa Afraha gĩtigũthiĩ ũrĩa Susan ũtũgiĩte na thibitarĩ ya War Memorial. Nĩ tũramenya 10 acres behind the building nĩ mũraingata aruti a wĩra a War Memorial nĩgetha mũ grab the 10 acres. We are saying nĩ ũracokia War Memorial whether you like it or not in 2 years time. Na Afuraha ndũgwaka nyũmba icio ũrenda gwaka, na tondũ nĩ mũhũraga gĩthũri mũgaka rĩ, 2027 the first agenda of the new government will be to repossess or recover any land that belongs to the people back. Koguo wake nyũmba icio o ũrĩa mũramomorera andũ nĩguo tũgacimomoraga. O ũguo mũreka, mwĩkĩre kũu na mwĩthecerere. Ndũĩ mũborete rĩru ĩgathira, ndũĩ mũborete rĩru ĩgathira, mũgĩakaga ma petrol station plus other businesses. I don't, investors know where you are investing, but no, in Nakuru County there is no free land for you to come and invest there. Invest at your own risk. Nĩ merega kuona haha stage ĩno ya reri ũrĩa nyũmba ciamomorirwo nginya andũ makĩrwara heart attack, angĩ magĩkuĩra kũu, arĩa angĩ magĩtuĩka depressed because of this kind of cheating. Stop cheating, investors. Investors, be very careful. Mweci. Nakuru is not just like any other county. Reke tũtirihe ndeto ĩno ya Naikuru tondũ ndĩraigua ĩno- Ndaigua ta ndĩracamũka onani. Cenjia. Ndĩraigua ĩno ritũ mũno no tũtanacenjia Cenjia raini. Tũtanacenjia ngia ĩ, na seconds 30 nĩ ingĩenda ũnjokerie kĩũria gĩkĩ. Rĩrĩa kwĩna thigithigi ici ciothe cia kĩharo kĩa Afraha na twĩna ajumbe aingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na tũtirĩ tũrona ona ũmwe wao wĩyumĩrĩtie hihi gũgĩkorwo akĩnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩharo gĩkĩ gĩtikwehera moko-inĩ ma mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ kĩgunaga mbeũ njĩthĩ rĩrĩa megũkorwo magĩthiĩ gũthakĩra kuo, ndeto ĩyo ĩratũthomithia atĩa? Kwanja tũrĩthakagĩra kuo. Marehe contractor, tũrĩthakagĩra kuo. Magĩakaga maka kothi igĩrĩ, tũgathakĩra kuo tukũ, rũcinĩ magakora itarĩ kuo. No makire na borithi, no makire na borithi. That one should be gotten na ingĩre into the nerves. Atĩ woria atĩa? Tondũ ndaigua ta Twĩna ndacamũka. atongoria a gĩkĩro kĩa ajumbe nĩ wa mbunge thĩinĩ wa Oh, kaunti ya ũrauga Naikuru. MPs? Ĩ, na gũtirĩ ona ũmwe Naikuru nĩ ũreyumĩria. mathirire. Tũtikoragwo nao. Ai, nĩ kũria. Icigo mbunge cikoragwo cirũgamĩrĩirwo nĩ a Nĩ sub ithuĩ. counties. Sisi ndi sisi. Ya arĩa mekuo, arĩa mathiaga mbunge. Wĩra wao Magĩraga nĩ ũrĩkũ? mũcara mbunge, magĩraga mũcara na mbeca cia kũhakwo makahĩtũkie maũndũ marĩa Wanjikũ atarenda. And we said maikarĩire red card. 2027 all of them, we are sending them home, and some of them we are sending them to committee. Kũu nĩguo gũgakorwo na ũhoro mũnene 2027, amwe makĩrekereria kamĩtĩ Ona. na arĩa angĩ makĩinũkaga. Koguo Simon, tũtirĩ na ambunge. Aca. Na akorwo mekuo matingĩarĩrĩria agenda ya kũguna Wanjikũ. And I said some other time that this country is governing from a center of one command, center of command. Yes sir, neana kĩharo kĩa Afraha. Yes sir, neana War Memorial. Yes sir, neana ĩka igĩrĩ cia rĩruĩ. Yes sir, neana mũgũnda wa agriculture. Yes sir. Mĩgũnda ĩyo yothe ndĩrathiĩ, na akorwo no mũhaka ĩthiĩ, 2027 we are coming for you. Na ũcio nĩ uge wa Sumta wa Ngũi wa Ĩĩ, Mũirũrĩ. na ndirĩ na apology ndĩramake. Mũteti na mũtongoria kuma kaunti ya Of course, Nakuru. women representative na Nakuru County 2027. I wish you all the best. Thank you. Ngai nĩ ekũmũrathima. Asante. Na mwĩke wega na mwĩna meciria manene mũno. Niĩ ona ngĩmakĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ ndĩramarutĩra ngũbia o gwakĩa. Amen. We wish you all the best. Thank you. Nginya gĩikaro kĩngĩ tũkorwo Ĩĩ. tũkĩmũrĩka ciaku cia kũhĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri wa atumia kana mũtongoria wa atumia kaunti-inĩ ya Nakuru. Thank you mũno mwĩroreri, gĩkinyĩria na hau nĩho tũgĩkorwo tũgĩtihĩrĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya gabirũ karũngĩrĩru nĩ thĩinĩ wa channel yaku wendete ya Ithendu TV. Thiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩ-like na gũ-comment o ũndũ ũmwe na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Tabarĩra ĩno wakorwo ũkĩharĩrio kuma baratha kana nyũmba-inĩ ya baratha ya Baraza Media Lab thĩinĩ wa mũciĩ wa Nakuru. O nginyagia gĩikaro kĩngĩ, mwene Nyaga ndagĩkũrangĩre.